Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe kihituku, ahuri biacara aya matikoretwo magitwarithia na mbere mihango yao ya o muthenya ya kwimathira uboco wao kumana na mukaana uria mekirirwo ni abitha wa ugima wa mwiri wa muingi mwena uyu wa Naivasha, no thutha wa kugia na giikaro kia hamwe na atongoria a kaunti ya Naikuru kiroko kia umuthi, ndugamano ino riu ni irikitie kuheo kihonia. Ni ndeuga hakwa ni ngatho tondu riu nie ni nguruta wira na nie ndiendete kuheo, ni nyendete kuria thigino yakwa, koguo ni ndirakena tondu haria ndokaga ni ndirokaga rucine na ngonera ciana ciakwa mutu. Kurereka mukaana uyu wa kururia irio cia mithemba itiganite tauniini ya Naivasha uragathikitwo niguo ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi uhake moko ahuri biacara aria makoretwo makirugira irio micini yao na gucoka kwenderia tauniini ya Naivasha matahingitie mawatho maria mabati kuhingio niguo muhuri biacara atwarithie mihango yake na mbere. Nie ndi muguri wa irio icio kwa miaka irorete 10 riu na ndi ndaigua wathe wa irio icio no riku. Koguo nie ni nguga metikirio mendie oguo metikirio mendie irio icio ciao tondu itire na wathe. Matereba na atenja aria makoretwo makigurira ahuri biacara aya irio iria mendagia mari thiteji ni matugiritie ikinya ria ruhonge ruru gwitikiria ahuri biacara aya aria mahingitie mawatho gutwarithia mihango ino na mbere. Uhoro ucio ugatukenia muno. Wakeri ko irio ici ni njuru tungiakuire tene tondu nicio tuturaga turiaga ona mucii kaingi tutiriaga turiaga guku tauni tukaino cabaci njega cai mwega mumata otherwise ithuĩ twĩ sawa na irio ciao. Honge itiganite cia thirikari ya kaunti ya Naikuru iria ciri mwena uyu wa Naivasha ni ciuritio kugiaga na ciikaro cia hamwe na anyiti itemi thiini wa sekta itiganite mbere ya kwanjia kurutithia wira watho kana mukaana o wothe iri ta njira imwe ya kugiririria gututhuka kwa ndugamano ta ici matuko-ini mokite. Gikuyu augite kwaria ti gutua cira ni kwendana. Andu aya othe health officer ona oni twacokia ngatho no ni tukwenda inene case ni mekuona kwina need ya kurugamia undu kana gwika undu tugakoragwo na kindu gigwitwo kwaraniria consult each other nigetha tutige gukorwo twina mbara tutige kwihitanira ni tondu wa maundu hatari. Ahuri biacara aya maugite thutha wa gukorwo matari wira kwa ihinda ria kiumia kimwe githiru riu ni mehariirie gucokereria wira wao muthenya wa rucio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.